There were 6 who were injured and they were brought into our facilities. We stabilized them and then they were referred to Nyamira County Referral Hospital through the request from the medical team from the other side. That is what happened and I'm very sorry to the family. Tunasema pole sana. Walikuwa wanapanda mlima hiyo ya kutoka Chabera wakielekea Kisii, na ndio gari moja iliweza kutokea juu, ni truck, na wakati nilifika station waliniambia iliweza kupoteza brakes, ndio ikaanza kuyumba ikaingia kwenye hiyo Nissan, na sisi wenyewe tuliweza kufika hiyo sehemu tukapiga hata picha. Kũngĩna kuo thirikari nĩ yanĩrĩire kũnyitia makĩria mĩtaratara o ũndũ ũmwe na mawatho ma gũgathĩka wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ kumana na kwambatĩra kwa ikuũ iria ciumanĩte na mĩtino barabara-inĩ. Rĩu ũrĩa ũkũnyitĩkana akiuna watho wa barabara athithitangagwo na agatuĩrwo hau thutha wa mũcirithania mũnene Martha Koome kwĩranĩra kũgathĩkwo kwa magoti ma ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ itiganĩte barabara-inĩ. Namba ya ikuũ ciumanĩte na mĩtino ya barabara mwaka ũyũ yambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 na ĩkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩa makĩria ma andũ 5,000 nĩ makuĩte mwaka ũyũ. The anticipated rise in road usage during this festive season, which is often accompanied by increased congestion and increased incidences of accidents and road crashes. We want to join with the rest of Kenyans to condole with the families who have lost their loved ones through road traffic accidents and crashes. We are concerned that the road traffic accidents pose a significant public safety and is a security challenge. It is a problem that has burdened our health system. We have lost breadwinners, we have lost family members, fathers, mothers, and children who have lost their livelihoods, and all this has adversely affected not only the seamless movement of people and goods across the country, but affected our economy as well. We note the risky road behavior, which includes speeding. We were asking one another whether going for celebrations during this festive season, we forget and throw caution in the air, forgetting that where we are going, if it is to celebrate this festive season in our rural homes or wherever we have booked our holidays, those destinations do not move. They are not a moving target, so that we speed away to catch up with them. So we are asking for collaboration. We are asking for awareness about our own safety when we set out to go for the festivities. So we are saying, for a seamless coordination, we need to work together, all of us in the justice sector agencies. We need to work with the public. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũrĩithia ũmwe wa ngamĩra kuma kaunti-inĩ ya Kajiado aratara hathara ya mũigana wa ciringi mirioni 4 thutha wa ngamĩra ciake 14 kũgũthwo na kũragwo nĩ ngari barabara-inĩ nene ya Namanga wa ira. Kũringana na mũrĩithia ũyũ, ngamĩra ici iraumĩte gwake mũciĩ atarĩ na ũmenyo kũrĩa iracokire kũgũthwo igĩkĩra barabara nĩ rori ĩrĩa ĩrarĩ thibindi ya igũrũ. Thutha wa mũtino ũyũ kũhanĩka, aikari maraitĩkire barabara na kwambĩrĩria gũthĩnja ngamĩra, o mũndũ agĩthara na kĩnuku kĩa nyama.
Wazee ameenda huko. Sijui kama ameenda kwa hiyo ama muongoza hawa. Tutaniongeza. Amelala. Ngamia ilikufia hapo kwa karibu 20. Alikuwa 20 imepotea, imetoka kwa poma imepotea Juni saa 10. Alafu wakafika hapo saa 3, saa 2:30 vitu kama hizo, wakafika kwa barabara, wakakutana kwa gari, wakagonga karibu, wakaumiza 14 ameua hapo kwa barabara. Almost 6 ako sahi injury, zingine imepatikana, zingine imepotea. Na hiyo driver hiyo gari alitoroka, akashuka gari akatoroka kabisa, na mpaka sasa hii hatuoni mtu yote ambayo amekujia hiyo gari, na tukuna shida. Sijui dereva alikuwa anaangalia wapi. Accident inaweza kutokea, lakini sasa hii imekuwa too much. Ni kama hii dereva hajakuwa na makini kuendesha gari sawa sawa, kwa sababu ngamia 14 kukufa ni hasara kubwa sana. Ngamia karibu milioni 4.5 ameuawa na hii gari, na madereva ametoroka, na watu ya kuchunga kuwa na gari wametoroka, hawako. Sasa gari tuko naye hapa, inasimama hapa, na ameua ngamia 14. Tugetigana na icio tuthie Kiambu na itemi-ini ria gutigirira muingi wa Kiambu uri na irio cia kuigana. Thirikari ya gavana Kimani Wamatangi riu ni yambikite mururumo wa keri wa kuhe arimi mbembe cia kuhanda miti ya mikorofia o undu umwe na bataraitha cia kimera giukite. Ni mubango uria riu uhutitie matura ma Mang'u, Gatundu ya Rugongo, Githiga, Githunguri na Kijabi gatagati ka matura mangi, na ugitanywo gukinywo matura-ini mothe maria marimagwo kaunti-ini ya Kiambu. Hindi ya kuruguria mururumo mweru, gavana Wamatangi ni areranire gutigirira aikari a Kiambu mari na irio cia kwihunia ukiumbe na ningi gutema itemi hari gukuria utonga wa bururi o undu umwe na wa kaunti iyo. Goka na report form yakwa muona ne ndutete wira mwega ndamuhoya wira mukahe wira ringi ni muona ta ndiraruta yoga hihima kana nie ndihenagia ta ndiraruta wira ni muka ndamuhoya na gitio ni mukahe wira ndikire ni hatu gwa tutugitio nyitirira tataru ngora haha ni nyitete fertilizer nganyita mikorofia ni kuga ati ona thutha wa miaka ingi 10 no gakorwo ngiona mukorofia na ngamenya Wamatangi ni atwikiire undu uria ubatie. Ni nguthie kurera nguku ici ciakwa iciarane hote kwendia na kulia matumbi. Ni yake ni atuhete ringi twicikei na ne nguku nene icio atuhete watukie twagithura ungi ugatuhe maendeleo ta maya. Ni ndo ndiaga matumbi irekagia kwa ihinda igacoka igagituriza no ni tanire ireithetie muno tonda nyitania njogo 2 na mere. Tukingetia riboti ingi ni ati a Kenya ingi no mathiete na mbere kugirikira micii ni ndwari thutha wa ingi ao kuremwo ni kurugamirira ngarama ya urigiti na iria irikanite guthie na mbere kwambatira. Hindi ya uheani wa motungata ma urigiti hatari marihi kanitha-ini wa JCM mwena wa Ruiru, anyiti itemi riu ni moritie thirikari kumurika uheani wa motungata mau ma mwanya kuri a Kenya niguo kugitira mioyo na kuhe a Kenya mweke wa gukuria bururi. Mwariki witu wa Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ino. Ni raini ndaya cia Kenya magietha motungata ma urigitani utari marihi kanitha-ini wa JCM mwena wa Ruiru thutha wa kunyaririkira micini na andwari itiganite, aingi makiuga makoretwo matekota kurugamira urigiti wao thutha wa muturire kuritoha. Kuringana na aria magunikite na motungata maya matari marihi, mutaratara mweru wa urigitani wacio ukoretwo ari muhinga munene amwe na thengia ya kwiyandikithia na kuriha aingi matikoretwo makigunika. Riria igwa guku nikuo kama ndagitari marathondekana tuhu mundu ucio riu akahota guka na akahota kurigitwo. Uguo thirikari ingihota kurorera Mukenya maundu make makoni ugima mwega wa mwiri and more so ni tuona kuri na mathina maingi muno and especially mathina ma cancer. Thirikari ingihota guhuthia uria andu aya meguthondekwo na andu aya mekurigitwo icoke ikonsi
succeed atumia na athuri aria maciarite ciana ina condition ya cerebral palsy na autism to twakora condition iyo it is a lifetime condition no aciari acio marauga o matithaitagirwo kana magakorwo makirorwo o mundu wothe karibu oke athondekwo atari marihi mirimu ire yothe tukoretwo tukiona umuthi ni tuona andu mena mathina ma diabetes nio mari ingi guku aria mena pressure na ni turamaka muno tondu murimo wa pressure uranyita nginya andu anini koguo we wi mucii urona ringi wi munini thii handu thibitari uthi urorwo tondu murimo wa pressure na cukari thikũ ici ni ranji at a very early age. Nĩ kũrũmĩrĩra thĩna thirikari ũrĩtie kũmũrĩka ndeto ya ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Mũthikabu Ben Kamau kana Kĩengei akiuga ĩno noyo njĩra ya kũhonokia mĩoyo na kũhe Kenya ũhoti wa gũkũria bũrũri wao. No tũhoe thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩthiĩ na mbere na kũhũthia maũndũ makoniĩ ũrigiti tondu ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akorwo arĩ mũndũ. Na gũkũ twĩna mĩrimũ mĩingĩ, kwĩna cancer screening, nĩ tũrathondeka maitho, nĩ tũrathondeka magego, nĩ tureka surgery, nĩ turahũra andũ mbica. Na ũma nĩ atĩ andũ arĩa othe marathiĩ magĩthondekagwo wamũria gĩtũmi kĩa akorwo atathiĩte thibitarĩ, rĩngĩ arakwĩra arathiĩ SHA yake ndĩraruta wĩra kana mathĩna ma ũrigiti kana ndarĩ mbeca cia kũrigitwo. Arigitani arĩa twaranĩirie nao maugĩte Akenya aingĩ makoretwo makirĩte na mathĩna na angĩ macokaga gũthiĩ thibitarĩ thutha wa kwĩhĩrwo. Mĩrimũ ya cukari na kũhaica gwa thakame ĩkĩrĩkana nĩ ongererekete na gĩkĩro kĩnene. Kuona andũ aitũ nĩ marakaya mũno, angĩ makauga matirĩ mbeca na matiũĩ ũrĩa mangĩkwo. Ũguo tũngĩheo ũrigiti bũrũri-inĩ ũyũ wĩna raithi kana andũ mahote ku access medical facility, ũndũ ũcio no ũteithie, and especially thibitarĩ-inĩ cia thirikari. Tondũ ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ tũtirĩ na thibitarĩ ya thirikari, twĩna thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. Ũguo nĩ kuonania maũndũ-inĩ ma ũrigiti bũrũri wa Kenya tũrĩ o handũ tũrigĩtie hanini. Waigua mwĩrĩ waku nĩ warega, tũramathaitha mũno mathiĩ thibitarĩ. Na this is more client call to men, arũme othe, tondũ ta mũthenya wa ũmũthĩ 70% arĩa me gũkũ nĩ atumia arĩa mokĩte gũthondekwo, na athuri aitũ matiendete gũthiĩ thibitarĩ. Twĩ client call ĩno twĩte athuri aitũ mwĩtĩkĩra gũthiĩ thibitarĩ, na tũrogwo nĩkĩ tondũ hakoretwo na rise ya mũrimũ wa mũthiũri na ũkoretwo ũkĩaffect arũme, na by the time mũndũrũme akorwo agĩkinya gũthiĩ thibitarĩ akorwo mũrimũ nĩ ũthiĩte mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kuma mwena wa Gashororo Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kumana na kuongerereka kwa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta mũrimũ wa cukari, kũhaicia gwa thakame o ũndũ ũmwe na mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ũtungata wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi, ndagĩtarĩ Joseph Gĩcũi ũnyitanĩri-inĩ na ikundi itiganĩte ugĩte andũ aingĩ makoretwo makĩhũrana na mĩrimũ ĩno mategũthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ, kuona aingĩ ao matirĩ na mbeca cia kũmahotithia gũthiĩ thibitarĩ. Kuona hata kitu kama hii Gashororo, na Gashororo ni mahali ambapo hata watu hawaonekanangi, hawajulikanangi. So tunashukuru sana hata kwa sababu ya madaktari ambao wametutibu. Mimi nakuanga na shida ya macho na pia watoto wangu, lakini sisi zote tumetibiwa na ni free, hata hatujatoa chochote. Nilikuwa nimekuja hapa, I had swelling on my limbs, but now nimesaidika. And pia many people in the society pia wenyewe wamesaidika. So thank you to the doctor mwenye ameleta his staff. Pia this is like an encouragement to the people there back at home. You can do something that can bring a positive impact to the society. We have seen young people coming forward to do branch donation, and I'm hoping it will continue so that our young people understand and everyone realizes it is our common role to ensure that our hospitals have enough branch. Tugakora andũ mena heart failure, tugakora andũ nĩ magĩire mĩrimũ ya higo, na nĩ ũndũ wa kwaga ũteithio kuma thibitarĩ citũ. Mĩrimũ ĩno tũrauga ya lifestyle, mũno andũ mabatie kwĩmenyera me o enyewe, nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno yumanaga na mũtũrĩre wa ũrĩa mekaga na mũtũrĩre wao. Kũu nĩ kuga atĩ mĩrimũ ĩno ĩkozagwo na kũrĩa kũru, kwaga exercise, kwaga gũthiĩ thibitarĩ in time, na kwaga nutritional advice,
kwaga ukorwo na basically the balanced diet and then kwaga ukorwo na nutritional support. Wakora andu matiraria uria gubatie, andu acio matireka exercise kana matiraruta mawira na mwiri yao uria gubatie, na andu acio mena mirimu ingi iratuma especially stress, mirimu ingi iratuma mundu ucio akaga kwimenyerera wega. Tugetigana na icio, andu aria merega gutharikirwo ni nyamu cia githaka iria ciekuagirwo ni mithige itura-ini ria Kiirathe gicigo-ini kia ubunge gia Kangema riu matigitwo na ruo runene rwa kuhonia ironda hamwe na guthie hathara ya gwetha motungata ma urigitani. Andu aya maugite na thengia wa ruhonge rwa KWS gukorwo ni rwekinyirie mwena ucio kuhitana na mithige ino matiri marihwo ona ki na makoretwo magithie ngarama ya iguru muno kuona nio makoretwo makirugamirira motungata ma urigitani. Riu mubunge wa Kangema Peter Kihungi ni oritie minister wa ugendi na nyamu cia githaka Rebecca Miano gutigirira thirikari ni yamariha ta uria andu aria angi marihagwo riria matharikirwo ni nyamu cia githaka. Hindi ria andu a KWS marauga ati andu aya matikũihũria form ya compensation ati tondu wild dog ndiri category-ini ati fox na nyamu icio ingĩ itire thĩinĩ wa category ati ya wild dog. Wild dog ikoretwo irugamiriire family ya wild dog nyamu 35. Koguo ni ngwenda kwariria CS wa tourism na mundu wa guku gwitu Kirima, ndimuhoe ndimuthaithe etikire andu aya mena ruo na andu aya ni mahuthirite mbeca nyingi muno. Arabu andu a KWS ni mogire makiuga mati nyamu icio itikorwo list-ini ya kurihwo. Riu tungienda thirikari ituteithiririe uria ingituteithia. Riu ri twagirirwo turihwo tondu nyamu icio ri ni irojia andu na ti murimu ugiukire bauma na njira ni nyamu icio tutwekana gwitu ciaitirwo guku na ricio iratunyarira. Kinya riu muthenya wa umuthi ndirathi thambagio muthenya umwe, muthenya uyu ungi ngethambia. Riu hari kiumia ndirathi o ngatiriria muthenya uyu ngathi uyu ungi. Mbeca iria ndihuthirite no ngota hakuhi ngiri 200. Ona mutumia wakwa tondu nake ni ahutanirie na ng'ombe iyo ni atheirwo cindano ta 5 no nie ndatheirwo 7 tondu ndathie ndambire guthecwo 2 ngicoka ngiatherwo ingi 5 na ng'ombe ni akindu 250 na ni ya. Tugithie na mbere ni ati andu aria meriga gutharikirwo kana riboti niyo twakorwo twakunengereria. Tugithie na mbere ni ati thirikari nene ni hinyiriirio guthagania mitaratara etiganite ya kuramata githomo kia andu aria mari na wathe wa autism niguo gutigirira ni magia na mieke ya muturire-ini ta andu aria angi. Ateteri ihoto cia andu aya kaunti-ini ya Nyandarua rungu rwa gikundi kia Autism Light moritie bunge ya bururi guthurima mendekithia maria matemanitio bunge-ini megie kuramata na kugaciriria miturire ya andu aya na niguo mamahitukie matuike watho mahote guikara miturire ta andu aria angi. Kwa hivyo tuwaomba kuzingatia na tutilie maanani. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwakabidhi kwa Bwana. Tusimame sisi wote kwa miguu. We have really struggled with schools where you go to a school and they tell you they will not accept the child because the child simply is not fit there. The child is the child cannot interact with the others because they have that, they separate themselves. So to find a facility that really cares holistically about the child is a challenge. Tulieka an act ya kusaidia county government of Nairobi kuweka at least darasa moja ya watoto autistic pale Nairobi kwa 85 wards. Each ward at least ikuwe na class moja as we progress like that. This is a motion that we did with the Nairobi County MCAs back in 2019. Now Autism Management Bill has just come 2025. It does not tell us whether watoto wetu watakuwa na darasa ya kusomea. Haituambii kwamba watapata effective accessible education. Haituambii kwamba ni aina gani. We don't know what the government will do. So I would want the Senate to stop wasting time on that bill. We cannot discriminate our children. As I always says, ukitaka kujua nchi,
utajua nchi kwa matendo ambayo wanatendea watoto ambayo wako na disability. So if you want to progress, if you want to solve the issues, as the First Lady of this country, Her Excellency Rachel Ruto said, build this classroom. Tukiingira kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ ministry ya gĩthomo nĩ hinyĩrĩirio kũhe mĩeke arutwo arĩa mararĩkirie kĩgeranio gĩa grade ya 9 KJSEA kũringana na mathukuru marĩa macagũrĩte. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kutus Municipality James Mwangi, akiuga kũrĩ na bata gũkorwo na wĩiganania mĩhang'o-inĩ ĩno harĩ mathukuru mothe nĩguo kwaga kũraga cioneki cia arutwo. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kutus Municipality kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa marakũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KJSEA. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ James Mwangi akiuga tho arutwo aya gũkorwo merutanĩirie mathomo-inĩ ma CBE rĩu nĩ monanĩtie maumĩrĩra mega gĩcunjĩ kĩa 90% makĩhĩtũka. Thuothe ciana citũ cia thirikari kuma public na kuma private school ciĩkwo placement ciothe iheo equal opportunity. Okorwo nĩ ciana irekĩte wega thĩinĩ wa STEM reke ciothe itorwo cukuru cia cluster 1 gũtigakorwo na handũ atĩ cigũtuĩka cirarĩ private school na igũtwarwo cluster 2 reke ciana ciothe iheo equal opportunity nigetha mwana wothe agakorwo akenete. Mwangi agĩikia rĩtana kũrĩ ministry ya gĩthomo gũkorwo na waragania harĩ mĩhang'o ya kuoya arutwo aya mathukuru-inĩ ma senior secondary nĩguo kuongerera mayũ harĩ gũkinyania cioneki ciao. Tigakorwo na ungumania ona hanini nĩgũkorwo sometimes ta hĩndĩ ya 844 kũrĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ti kwathiaga, no ĩno ya 2026 placement tũrahoya thirikari nĩgũkorwo na handũ mwana wĩ wothe ena equal right na equal opportunity ya gũthiĩ senior school of their choice. Mwaka ũyũ kĩgeranio gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ kĩa mbere kũrĩa kĩragũmĩirwo nĩ mĩhĩnga, no mwaka ũkĩte arutani aya maugĩte marĩ na mwĩhoko wa kũheana maumĩrĩra mega thukuru-inĩ ũyũ. Challenge iria irarĩ ho cirarĩ cia gũtũthondeka nĩgetha mwaka mũku wa 2026 tũhote gũkorwo tũgĩka much better than this, tondũ kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na challenges cia where the junior secondary will be kuria grade 9 magũkorwo, no kũringana na challenge iria tũronire nĩ igũtũhotithia mwaka mũku wa 2026 gũkorwo tũgĩhota kũhũrana nacio, either the issue of textbook iria ciakoretwo cina ndĩrĩ hanini nĩ tũhotete gũkorwo tũhotete gũcab the situation. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kutus Municipality njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Na mwĩroreri mwende, hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku andũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko auma Nyambura wa Wamũca. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega, Ngai akũrathime. Umako niki wagu ni gukorwo kinyite guku thaa 4 kaithiaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokere ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bore kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa na mucelana korwo we naguo we niki wona ni ndeka ona batero korwo wikirite marinda we ongirwo ndungĩigua ni ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tondu arakara wikaga atia ona ndũĩ ni ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga ni atĩ ũngĩ ũtangĩka we ruo akenda ngũteithie nakĩ niĩ ndioĩ no menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia that's nice kawagecheza no nĩ wageria wĩ mũru hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kiro imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax.